Kameme TV. Amũkĩra ngeithi o rĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 28 mweri wa kanana mwaka wa 2024. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. The message to our members is that the strike is on. Tunataka Arutani rungu rwa KUPPET gũkararia watho wa igoti na gũthiĩ na mbere na mũgomo wao. President William Ruto akĩmoria gũteanĩria mũgomo ũyũ amu nĩ mekũrĩhwo mbeca ciao kũringana na ngirimiti ĩrĩa ĩrĩ ho. President William Ruto kũria mũingĩ wa Nyanza ũnyitanĩre na thirikari na mateanĩrie njĩtũkano cia kĩũteti. Hiyo kitu ya jana, Ruto was launching himself for Nyanza, si baba. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio kuga Raila nĩ nduano aikĩrio ya kũmũnina kĩũteti kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o kũregana na rĩendekithia rĩa seneta wa Meru rĩa gavana Kawira Mwangaza agirio kũruta mbeca cia mahũthĩro ma kaunti kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere rĩrĩ mĩrũrũngano ya kũregana na Kawira ĩthiĩte na mbere. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, kĩama kĩa arutani a sekondarĩ gĩa KUPPET kiugĩte nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na kanjũ ya kwandĩka arutani TSC igoti-inĩ kuona ikinya rĩrĩa TSC matacũkĩtie rĩa gwetha watho wa igoti nĩguo kũrũgamia mũgomo na njĩra ya kuonania nĩ njĩra ya kuonania matiharĩirie kwĩiguithanĩria na gwĩkĩranĩra ngirimiti na arutani nĩguo macoke wĩra. KUPPET yugĩte itua rĩa igoti kũmatha marũgamie mũgomo nĩ mũgarũ na watho amu itua rĩu rĩtingĩkinyanĩra gũtambĩte kũgĩa na mũtaratara wa arutani aya gũcokereria wĩra-inĩ wao. Ihinda-inĩ o rĩu nake President William Ruto nĩ orĩtie arutani metĩkĩre gũcoka wĩra akiuga nĩ mekũrĩhwo mbeca ciao kũringana na ngirimiti ĩrĩa ĩrĩ ho gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Rĩrĩ mũgomo wa arutani a sekondarĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET ũingĩrĩte thikũ ya gatatũ. Kĩama gĩa KUPPET kiugĩte no megũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginyagia rĩrĩa TSC ĩkwĩnyihia na ĩtĩkĩre gũkinyanĩria mendekithia mao. Thengia wa itua rĩa igoti makĩrwo marũgamie mũgomo wao ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Tunataka Kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩtũmĩte mawakiri ao igoti-inĩ nĩguo mathathaũre watho ũrĩa igoti rĩa gũtuithania macira ma kĩwĩra rĩrarekereirie mũthenya wa ira makĩrũgamia mũgomo wa arutani. KUPPET makiuga nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na TSC igoti-inĩ. The union lawyers are seized with the matter and they have since moved to seek an interpretation of the said orders. Pending that interpretation, the message to our members is that the strike is on. The union will address all issues concerning the strike only through a return to work formula. Nĩ mokĩrĩire TSC makiuga arutani makoretwo na mathĩna kĩondorita na TSC ĩmatũragia na ciĩranĩro itakinyanagĩria maũndũ-inĩ mothe marĩa maiguanĩra na gwĩkĩranĩra ngirimiti, no nĩ meharĩrĩirie kunanĩra njũng'wa na TSC na magacoka wĩra mekĩranĩra ngirimiti no ti kũhĩtũkĩra ciĩranĩro tu. The president has already given us 18 billion in promissory note. Why can't they call us for a return to work arrangement? And that is very simple. We are ready this afternoon if Teacher Service Commission is ready. Ihinda-inĩ o rĩu, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa COTU Francis Atwoli nĩorĩtie TSC ĩnyihie na ĩtige kwagagia arutani, kuona ona watho wa igoti wa kũrũgamia mũgomo nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. TSC must humble itself, that is Teacher Service Commission, and append their signature on a return to work formula without any delay. Because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Migori, President William Ruto nĩorĩtie arutani metĩkĩre gũcoka wĩra, akĩmerĩra gũgĩkinya mũthia wa mweri ũyũ nĩmegũkorwo marĩhĩtwo mbeca ciao ciothe cia njoherera. Kama serikali sasa tumetoa pesa, tutalipa arrears yao mwisho wa mwezi huu, kila mwalimu atapata pesa zake. Maya magĩthiaga na mbere, arutani aya kaunti-inĩ itiganĩte no mathire na mbere na mũgomo wao. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Naikuru, arutani makiuga matigũcoka irathi nginyagia maũndũ mao mothe marũmbũiyo. Aciari nĩ tũramera maikara na ciana kũrĩa mĩciĩ tondũ kũu nĩkuo irĩ safe. The courts are being used to intimidate teachers, and the teachers of this country should know that. Mwalimu mkuu ni yeye alituambia kwamba watoto waende shule. Sasa tuna hope ako na zile strategy ambazo wametumia za kuweza kukaa na watoto hapo shule. Mwana ũcio nathiĩ cukuru rĩ, egũthiĩ gũikara o ũguo tondũ gũtirĩ mwarimũ wa kũmũthomithia. Kaunti-inĩ ya Kilifi, Mombatha, Kakamega na Bungoma, arutani aya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ morĩtie TSC ĩtambũre wĩra ũrĩa marutaga hatarĩ kũmarutĩra mĩkana. Sisi walimu hatutatishwa na wale ma principals ambao wanatisha walimu kule. Walimu wako madarasani, na kama hamtatoka madarasani tutakuja kuwatoa madarasani. We are disobeying the court order because of two reasons. One, the government itself has never respected the court orders. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩambĩrĩirie icera rĩa thikũ 4 rĩa kĩwĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, kũrĩa atũgĩrĩtie thirikari yake ya ũrũmwe wa bũrũri na kũrĩa mũingĩ ũnyitane na ũteanĩrie njatũkano cia kĩũteti. President augĩte thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra mũingĩ kuma icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Njoroge wa Kimani ena riboti ĩno. Muthenya ũmwe thutha wa kũrugũria kambĩini cia gũteithĩrĩria mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩambĩkire icera rĩa thikũ 4 rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, kũrĩa atanyĩtwo kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Maelezo kuhusu mradi huu. Thabarĩ yake yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Migori, kũrĩa atũgĩrire Raila Odinga tawe mwagĩrĩru makĩria gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika. Akĩaria ciĩgiĩ itua rĩake rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mamĩnĩsta kuma kĩama-inĩ kĩa ODM, President augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe na ũthii wa na mbere. Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, niunganishe Kenya iwe moja, tuache ukabila, tuache mirengo, tuache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny inaitwa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuungane, sio? Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩagathĩrĩirie tabarĩra cia thirikari arĩ nĩ hamwe na mũtaratara mwerũ wa kũheana motungata ma ũrigitani, ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, ũheani wa bataraitha ya raithi nĩguo kũgacĩrithia magetha ma mĩgũnda na mangĩ maingĩ. Ile mpango ya NHIF ilikuwa ni mpango ya watu ambao wako na kazi, lakini tumesema tunataka kuweka mpango ambayo inasawazisha Wakenya wote. Kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe uko na haki ya kutibiwa, wewe uko na haki serikali kushughulikia mambo yako ya afya. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba hata mama mboga afanye mahali kuna heshima, jameni. Kwa hivyo tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine. O President nĩeranĩire thirikari nĩgathĩkĩte mbeca cia kwandĩka arutani a junior secondary wĩra wa gũtũũra itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na arĩa marĩ na President mũnini wake Rigathĩ Gachagua gatagatĩ ka atongoria angĩ arĩa matũgĩrĩtie itua rĩa President rĩa kũnyitithania bũrũri. Hao walikuwa na kuamini mbeleni, wanakuamini sasa na watakuamini kesho. Wale wa baba wako waaminifu sana, hata hapa kuna watu wa baba, na vile uko na urafiki na baba, hata wale watakuamini na wa hapa watakuamini. Kwa hivyo sisi zote hapa Migori tutakuwa wako wote. Simekubali tu support rais. Kũringana na athathaũri a maũndũ ma gĩũteti, icera rĩa President gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza rĩtanyĩtwo kwĩyendia kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio ũrĩa ũnyitaga Raila Odinga mbaru na gĩkĩro kĩnene rĩrĩ thirikari ĩronekana gwĩkĩrĩra kambĩini ciake cia kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na rĩu thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kwanĩrĩra kwĩyeheria kana kweherera ũteti nĩguo ekĩrĩre kambĩini cia kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC, kwĩna nganja kana hihi atongoria arĩa maratanya kũiyũkia ũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro nĩmekũhota kũiganĩra iratũ-inĩ ici. Na thutha wa Raila Odinga kũrugũria kambĩini yake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ thingira-inĩ wa iregi igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria kuma kĩama kĩa ODM, gaka kahota gũkorwo arĩ kamweke ga President William Ruto ga kuha arũmĩrĩri a Raila Odinga rĩrĩa ambĩrĩirie icera rĩake rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza ũmũthĩ. Waira mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩareyanĩrĩire ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro ithenya rĩrĩa rĩkoretwo na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwa ihinda. Nona atongoria angĩ makĩgeragia kũiyũkia ithenya rĩrĩ, nganja cirĩ ho cia kana atongoria aya nĩmaiganĩte gũkinyĩra gĩkĩro kĩa Raila ithenya-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũchomba na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩo atongoria a ica ikuhĩ kwanĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ Kalonzo Musyoka ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro. As it goes to Addis Ababa, kwa baba, we want to wish him well. As we remain behind, we will do that which he would have done if he was still in this, if he was still actively participating in politics. Kalonzo Musyoka, hiyo urafiki umejaribu kutoka 2013 na unaenda unaachwa kwa mataa. Hata saa hii ni vile huwezi kuambia umeachwa kwa mataa. Wacha nikwambie, we are ready for you and we are ready for serious business. Na ũritũ ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ ũkĩonekana ta ũkunderete ndũgũ ya ica ikuhĩ ya President Ruto na Odinga na oho gũkuruhanio kwa amwe a thiriti ake thirikari-inĩ, mũtongoria wa bũrũri ahota hihi kũhũthĩra kanya gaka kũrororohia mĩrũgamo ya kĩũteti ya mũingĩ kuma gĩcigo kĩa Luo Nyanza na matanya ma kwĩmathĩra kura mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũmũthĩ akĩambĩrĩria icera rĩa thikũ 4 rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. To that continued leadership. Atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩa ODM nĩmarekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũrugũria kambĩini ya Raila ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ira. Aingĩ a atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makĩonekana gũkorwo makĩaria rũmwe na thirikari arĩ ũndũ hihi ũkũhũthia thabarĩ ya President Ruto harĩ kuha na gũtonya gĩcigo kĩa Nyanza na ihinda-inĩ o rĩu gũcambĩcĩra hinya wa mwena wa mũng'ethanĩro. Na Gũtuĩka no tene gũkũrana harĩ icigo imwe irũgamĩire ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, President Ruto angĩhota gũkindĩra ũnyiti mbaru kuma gĩcigo kĩa Luo Nyanza nĩ ũndũ ũngĩhũthia thabarĩ yake ya gũcoka itĩna-inĩ rĩa kerĩ ta president. Huyu ni kijana wako? Very good. Hi my dear, how are you? Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele. Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Umako niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. No ũraruma nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kaga gũtuĩre mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua rĩu no wambia gwĩkũa. Na mũcere korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa? Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ yugĩte kũrĩ na ũhotekeku wa gũthinĩkana kĩũteti kwa Raila Odinga thutha wa kambĩini yake ya kũmatha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC kũrugũrio nĩ President William Ruto mũthenya wa ira. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, Raila abatie kwĩhũga amu rĩu President Ruto nĩ ambĩkĩte thabarĩ ya kũmatia ndũgũ na gĩcigo kĩa Nyanza mbere ya mwaka wa 2027 na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u aratarĩria, ngwatanĩro ĩno ĩrĩa rĩu ĩroneka gũterebwo nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka yugĩte igeria o rĩothe rĩa gũcenjia kana kwagarara gatiba nĩ rĩkũreganwo narĩo. Thikũ ĩmwe thutha wa kwendithĩria mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũhotani akĩmatha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC, aruna ake thĩinĩ wa Azimio rĩu nĩmambĩrĩirie kwĩitũrũra makiuga ndũgũ ya President Ruto na Raila Odinga yahota gũkorwo arĩ kanya ga gũtindĩka ndama cia 2027 gĩcigo-inĩ kĩa Luo Nyanza. I have a feeling that hiyo kitu ya jana, Ruto was launching himself for Nyanza. Si baba. He was launching himself to go to Nyanza for purposes of winning elections 2027. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 14 ya gatiba, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni arauga kuoya Raila nĩ hĩndĩ ekaranga na make kĩũteti. Raila Amolo Odinga, be very careful with one William Samoei Ruto. I have a feeling he is playing you. I have a feeling he is playing you. Immediately kutoka State House ako Nyanza. Sahi. So that function of yesterday was for him to launch himself into Nyanza. Pure and simple. And when he goes to Nyanza, he goes to launch projects that are already launched. Na yeye mwenyewe Alikuwa amesahau. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga mĩaka 14 ya gatiba mbunge ya 13 nĩyo yandĩkithĩtie wagarari wa icunjĩ cia mwanya makiuga mendekithia ma wendia wa imwe cia honge cia thirikari gwata watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrateanĩirio nĩ mamwe ma marĩa makinyanĩirio mbunge ĩtegũkuruhanio na rĩu hahũ nene yao nĩ gĩcunjĩ imwe iria marendekithia riboti-inĩ ya NADCO ciage gũkinyanĩra. That there is no way, for example, any dictator in this country will try to say extend the life of one's leadership. Sometimes say, oh, wanataka wapeleke from 2 terms to 3 terms to no terms. Absolutely, Kenyans now know, the world knows that there is no way William Ruto can extend even by a day. We, the politicians, came together and we did a deal at your expense. Today we are celebrating something called the broad-based government. The majority of Kenyans, 75%, are the youth. If you, the Gen Zs, have been excluded from this government, is it broad-based? It is not, because it is the rule of the minority, the rule of the majority by the minority. Gũkĩrĩ o ũguo, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩaugĩte nĩ megũkũra maitho ikereka rĩa president rĩtigacenjio na ningĩ akauga nĩ marathagathaga ũira ũrĩa ũgatwarwo igoti-inĩ rĩa ICC gũtetia njũragano na ũnyitani wa mĩgwate mĩrũrũngano-inĩ ona thutha wa mĩrũrũngano. There is no doubt that the constitution is under serious threat and the telltale signs are everywhere. The crackdown, the most prominent sign of the undermining of our constitution, is the ongoing crackdown on citizens who dare exercise their rights by showing their displeasure on what the current regime is doing. We should never forget what one William Samoei Ruto did in this country in our time. He called the military on innocent young people. We all know what military people do. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe kuma Kalonzo anĩrĩra atĩ nĩwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ona mbere ya kanjũ ya igũrũ ya Azimio ĩtuĩte matua ma mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o nĩareganĩte na rĩandĩkithia rĩa seneta wa Meru Kathuri Murungi rĩa kũgiria gavana wa Meru Kawira Mwangaza kũruta mbeca cia mahũthĩro ma kaunti kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere gĩa kaunti ĩno. Nyakang'o augĩte arutĩte mũrũgamo ũyũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda kweherio wabici-inĩ kwa gavana Kawira, akiuga nowe gavana wa Meru nginyanagia rĩrĩa igoti rĩgatuithania cira ũrĩa Kawira ahandĩte igoti-inĩ wĩgiĩ kũhagũrwo gwake tarĩki 17 mweri ũkĩte. Maya mokĩte rĩrĩ gĩkundi kĩa MCAs arĩa manyitaga mbaru Kawira gũkĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio kaunti-inĩ ĩno ya kwendekithia Kawira ehere wabici-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Rĩendekithia rĩa seneta wa Meru Kathuri Murungi akĩũria mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o kũrũgamia gavana wa Meru Kawira Mwangaza kũruta mbeca cia mahũthĩro ma ũthii wa na mbere kuma kĩgĩna-inĩ gĩa kaunti ya Meru nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa Nyakang'o kũregana narĩo. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Nyakang'o kũrĩ nyũmba cia mohoro, Nyakang'o nĩ ugĩte igoti nene nĩ rĩarutire watho wa kũrũgamia kwa ihinda kũhagũrwo gwake nginyanagia cira ũrĩa Kawira ahandĩte igoti-inĩ kũregana na itua rĩa kũhagũrwo gwake ũtuithanio. Kwanĩrĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Meru gũkorwo kĩrĩ ũtheri ngathĩti-inĩ ya thirikari nginyanagia rĩrĩa igoti rĩgatuithania cira ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Meru ĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ kũrĩa mũingĩ hamwe na gĩkundi kĩa MCAs arĩa manyitaga mbaru gavana Kawira mokĩrĩire seneta Murungi makiuga nĩ aracokia kaunti ĩno na thutha kũrũmĩrĩra itua rĩake kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari makiuga kũringana na watho gavana Kawira abatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ. Oho nĩ mokĩrĩire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ya kwendekithia Kawĩra ehere wabici-inĩ, makiuga no nginyanagia meterere igoti rĩtuithanie kana nĩegũthiĩ na mbere na gũtungata ta ngavana wa Meru kana ca. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Meru kĩrĩa kĩnyitaga mbaru Seneta Mũrũngi nĩ gĩũkĩrĩire itua rĩa Nyakang'o rĩa kũregana na rĩendekithia rĩa seneta wao. Rĩrĩa Seneta Kathuri Mũrũngi andĩkaĩra Office of the Control of Budget baruga kamenyaga ja Mũmĩrũ nĩwe wije kĩratũ kĩinyĩte Amĩrũ bũng'ana kĩratũ kĩa ũriti bwa ngũgĩ bwa Kawĩra Mwangaza igĩtũinyĩte mũno na woni nkũrigara mũno. Just the other day turona report ya Control of Budget, the same person ikiuga uria mbeca cia Meru citumiritwo bui kiri kuria mbeca na ira tugwita manyua piro. Ni makosa sana that the control of budgets, one of his roles being controlling on how the budget is used. Kuthoa the control of budget ati control that mbeca cia Meru itumba gwitwa, having the fact that governor uria twinawe thaa hii is an imposter. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩ acokeirie mũtongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Museveni akiuga nĩ amũhete gĩtĩo ta mũndũ wa gĩkĩro gĩa gukawe kumana na mĩaka ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ. Babu ũrĩa uma kĩgomano-inĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 14 ya gatiba ya bũrũri augĩte ndangĩenda Museveni akaga kũhe kura mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Museveni arakuruhanirie Babu na gũkorwo nĩanyitaga mwena wa mũng'ethanĩro, nĩanyitanagĩra na mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Uganda kwagagia thirikari yake. Mwaura Wagunya ena riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Museveni ararĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kĩoneki kĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mabũrũri ma Afrika AU, kũrĩa arahithũririe ũrĩa amũkĩraga riboti cia ũgacerũ ikĩonania ũrĩa mũmbunge Babu Owino anyitanagĩra na kĩama kĩa NRM bũrũri-inĩ ũcio gũbanga gũtuthũra gĩthagathago arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩu Bobi Wine. There are some individuals in Raila's group who I don't think know what they are doing. You know, I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu. I always see Babu, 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 Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans. So I had never chosen him, but now I am choosing Babu. Mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ũrĩa uma kĩgomano-inĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 14 ya gatiba ya bũrũri nĩonanirie kũrarakwo nĩ mĩario ĩno ya President Museveni kũmũkuruhania na ndeto ĩno ya kũgeria kũingĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wa Uganda. The current president of Uganda, Yoweri Museveni, came yesterday, and I really don't want him to lose his vote for Baba. I really want him to vote for Baba. I respect him as my grandfather. I genuinely respect him. When we had one of the heads of state attack someone who is supposed to be his grandson. And we know we respect all heads of state. And we do as citizens respect all our presidents. Na Babu Owino na Bobi Wine ni marafiki, vile Wamalwa na Museveni ni marafiki. And we must respect friendship. Na harĩ macokio make Babu Owino akuruhanirie President Museveni na gukawe kumana na mĩaka ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, akiuga nĩ mĩingĩ gũkĩra mĩaka yake noguo ndarĩ na mũbango wothe wa kwambĩrĩria gũcokanĩria nake. Actually, the number of years he has served in power are more than my years. And therefore, there is a time and a season for everything. I respect him and I recognize him as a revolutionary. But there are those revolutionaries who ended up very badly. Look at Mobutu Sese Seko. Came in as a revolutionary, but got drunk with power. Look at Zimbabwe, Robert Mugabe. Atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩmateteire Babu Owino na mokĩrĩra mĩario ĩno ya President Yoweri Museveni kũrĩa mũtongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa augire kũrĩ na njĩra njega angĩrahũthĩrire kũruta mateta make na makĩria nĩ ũndũ wa kĩeha kũmuona agĩcokanĩrĩria na mũndũ wa gĩkĩro kĩa Babu Owino. As leaders of the opposition, we want to express our very strong disapproval of the remarks and attacks made on Kenyan soil against a young man and upcoming leader in our country called Babu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Nĩ ngatho Mwaura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe, nimwasikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, hau, nasikia uchungu. Hau, hau, hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Ngĩcu wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Magetha ma irio bũrũri-inĩ nĩ manyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana. Ataaramu makĩorota kũrwara gwa tĩri nĩ ũhũthĩri wa bataraitha, ndawa cia kũũraga tũtambi, oro ũndũ ũmwe na tĩri gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ na rũhuho. Ndagĩtarĩ David Kamau kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrĩmi na mahiũ KALRO augĩte arĩmi a mbembe makoretwo makĩgetha ngunia 11 cia kiro 90 harĩ ĩka mũgarũ na ngunia 33 harĩ ĩka. Gĩtau wa Wanjikũ ena riboti ĩno. Wagi wa irio cia kũigana bũrũri-inĩ wahota gũthiĩ na mbere wakĩrĩirie ũgĩcũngĩrĩrio nĩ arĩmi kwaga kũhũthĩra njĩra njagĩrĩru cia kũramata na kũgacĩrithia tĩri. Makĩaria gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa wagĩrĩru wa tĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ataaramu a tĩri moigĩte tĩri nĩ mũrwaru. Everyone agrees that our soil is our life, our soil is our health. But the trouble here is, as good as African soil may be, it has been abused. Gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa gũgĩkĩaga gũkinyanĩria ikĩro cia wagĩrĩru. Hĩndĩ ciothe twathima tĩri tũkona pH 5.5 na thĩ, tugaga tĩri ũcio nĩ acid. Na ũgĩkũria kĩndũ ta mbembe no mũhaka rĩu wongerere lime tondũ kĩrĩa productivity yaku nĩ ĩgũka thĩ. More than 60% of African arable soil are now at different level of degradation. And that is why you begin to see yield gaps in what we produce in Africa, compare the same commodity compared to what is produced elsewhere. Mũtaramu wa tĩri kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrĩmi na mahiũ rwa KALRO ndagĩtarĩ David Kamau oigĩte ũrĩmi ũtarĩ mũkinyanĩru, ũcini wa mĩmera, ũcenjia wa rĩera na kũiga mahiũ maingĩ gũkĩra gĩthimi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marehete mathĩna maya. Kaingĩ ũngĩhũthĩra inorganic fertilizer nyingĩ kahinda kanene continuously, ũhũthĩre fertilizer rĩngĩ mũthemba ũmwe kahinda kanene, nĩ tũmaga rĩngĩ tĩri ũtuĩke acid. Tĩri ũngĩrekererio mbura yũke kana rũkũngũ, tĩri nĩ ũkuagwo, na twakua kĩrĩa twĩtaga topsoil, tĩri ũyũ wa haha igũrũ, na ũcio nĩguo ũteithagĩrĩria mĩmera ta ĩno ya mbembe na mboco na indo ici tũhandaga. Itũmi ingĩ nĩ ũhũthĩri wa bataraitha, ndawa cia kũraga tũtambi na tũrũgi, ũgĩtiga gĩcunjĩ kĩnene gĩa tĩri na ũrũrũ, ũndũ ũrĩa ũkunderetie magetha na njĩra nene. Ĩka ĩmwe ĩkĩruta mbembe ngũnia 11 cia kiro 90 mũgarũ na ngũnia 33 cia kiro 90. Average ya magetha ma mbembe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuma let's say tani 2 nginya no ikinye nginya tani 4. Ũngĩrora andũ aingĩ ta rĩu mĩgũnda itũ nĩ anini mũno makinyagia ona mĩhuko ĩyo 20 eka ĩmwe. Nĩguo kũhonia tĩri, ataaramu aya nĩmendekithĩtie ũhũthĩri wa bataraitha ya kĩmerera gatagatĩ ka ũrĩmi ũkinyanĩirie ikĩro. You need and necessarily need to apply organic fertilizer, compost, biofertilizer, to increase the humus content of the soil. Let me say the organic matter content of the soil. Kũrwara gwa tĩri gũtigĩte mamirioni ma Kenya na gĩtarũ kĩa Afrika hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Kanjũ ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika ĩkĩambĩka mũtaratara wa mĩaka 10 wa kũgacĩrithia tĩri. If we don't have the necessary nutrient in the soil, then we cannot also get healthy people. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu aikari a itũra rĩa Mũng'ao mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu nĩ makaĩire thirikari ya kaunti ĩno gũthondeka gĩcigo kĩmwe gĩa barabara mwena ũyũ ĩrĩa ikuũ nyingĩ ihanĩkĩire. Aikari aya maugĩte atĩ makoretwo na thĩna mũnene kũrĩa ona mũndũ arwara mamũkuaga na ng'ongo na magathiĩ kũndũ kũraya magũrũ. Wangũi wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Aikari a itũra rĩa Mũng'ao mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu maugĩte cigana nĩ cigana matigũthiĩ na mbere kwĩrorera andũ magĩkua kumana na gũthũka gwa barabara. Aikari aya rĩu macenjetie rĩtwa rĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa barabara na gũgĩtua gacuria muoyo kumana na andũ aingĩ arĩa makuagĩra barabara-inĩ ĩno. Mĩeri 3 mĩthiru kwĩ mwĩrĩtu gakuĩrĩre baba na kuirwe na tarati na ndeto icio tũrĩ andũ a gũkũ tũtiakenua nĩcio tũrĩ enyenji. Rĩu tũngĩenda thirikari kuu ya gavana wa Embu County Cicely Mutito Mbarire aoke atũteithie na barabara ĩno tũrĩmĩrwe tũbote kũrutwo na itũra rĩrĩ rĩna thĩna ya barabara ona gũkũ gwetũ ithuĩ twĩna barabara. Andũ ava vetĩtwo gacuria muoyo nĩ tondũ gũcuria muoyo nĩ gũkorwo mũndũ, yani nĩ gũkorwo kĩndũ kĩigĩtwo vandũ gĩtarĩ vandũ kĩnyitĩrĩrĩte. Vandũ ava nĩ tuonete mĩoyo mĩingĩ ĩkĩũrĩra vo na vagakorwo mĩoyo mĩingĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati-inĩ. Rĩrĩa njĩra ĩno ĩvana ũguo nĩ tũrona wega nĩ muoyo, nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno ya nyamũ ya andũ ĩkoretwo ĩcurĩtio vo. Nĩ makaĩire thirikari ya kaunti ya Embu kũmaninĩra ruo rũrũ na ĩmathondekere barabara ĩno. Josephat Njiru akiuga mũndũ arwara mamũkuaga na moko kuona barabara ndĩngĩgereka nĩ ngari. Ongia tumĩte kuna ngũ tondũ no atũciunire kũrĩa kĩrĩma igũrũ, ava tũrĩ vena kĩrĩma mwena ũyũ nĩ ĩkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno. Rĩrĩa tũkuĩte ngũ gũgakorwo mũndũ no aterece akagwa gũkũ na agata muoyo wake. Aikari aya maugĩte ona atumia mwena ũyũ makoretwo magĩtigĩra kuoha nda kumana na mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa mũndũ arathiĩ clinic ona kana ihinda rĩa kinya rĩa kuohoka. Na thĩna nĩ ũndũ wa mũtaro ũyũ nĩ tondũ andũ etũ ta marĩ na gũkũ ngurumo atumia anini arĩa rĩngĩ maragĩa ciana na aba mũndũ arĩ mũritũ ndavotaga nginya kwambata akĩthiĩ clinic kana angĩrwara mũrimũ wa kũgĩa mwana nginya ngari ndĩngĩkũrũka na gũkũ nĩgetha yũke mũgĩre nĩ tũracimicaga kũmũkua Na nĩ ũndũ wĩna atarĩ mũno gũkua mũtumia mũritũ nĩgetha tũmũvire thibitarĩ tũmũkinyie na gũkũ igũrũ kũrĩa ngari ĩngĩvota kũgĩa. Na kũrĩ arĩmi a mĩraa makiuga onao makoretwo na ihinda iritũ makiumĩria mĩraa kuma mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa mathiũrũrũkaga kũndũ kũraihu. Ĩno nĩ yarutirwe kabinda ka MCA wetagwo Makenge na yarutirwe nĩ kana guo andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa arĩa mendagia mĩraa na arĩa angĩ magũkanda gũthiĩ nao gũkanyarĩ mathiĩte Embu na maũndũ marĩa mengĩ arĩa mararuta mĩĩrĩ yao mocarĩ na Embu maũkĩte mathikorĩ maũndũ ma mĩthemba ĩyo monthe makanda gũkorwo mena ũbĩtũki mwega. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, thĩna wa maĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũkũnyiha na njĩra nene thutha wa tabarĩra ya mũhunguru wa maĩ wa Northern Collector Tunnel kũrĩkĩrĩra hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a na Kiambu. Mwandĩki mũnene wa ministry-inĩ ya maĩ Julius Korir augĩte kũrĩka gwa tabarĩra ĩyo nĩ ũtheri muoneku, akiuga kaunti ya Kiambu, Murang'a na Machakos onacio nĩ ikũgunĩka mũbango-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu Matthew Ndung'u ena riboti ĩno. Mũbango-inĩ wa kũnyotora andũ mirioni 1.2 ya Nairobi, Kiambu na Murang'a, thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria gwakwo gwa tabarĩra ya birioni 9.5 ya ũtambia wa maĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrĩka na kũhũmũra mũingĩ. Tabarĩra ĩno ĩkuruhanĩtie ũtegi wa maĩ njũĩ-inĩ cia Irati na Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a na kũmonereria ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ mbere ya mathambĩirio ithambĩrio-inĩ rĩa maĩ rĩa Kĩgoro na thutha-inĩ kũrekererio gũthiĩ Murang'a, Kiambu na Nairobi. This system will ensure that the city receives upwards of about 700,000 cubic meters per day of water, and that substantially addresses the water supply deficits and rationing programs that is prevalent to the city residents. Hĩndĩ ya gũthũrima gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno Murang'a na Kiambu, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maĩ Julius Korir augĩte rĩrĩ nĩ ihũmũra inene amu tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩkĩongerera maĩ rita mirioni 140, Kiambu, Murang'a na Machakos ikĩamũkĩra rita mirioni 7 o mũthenya, gũkũ Nairobi ĩkĩamũkĩra 20 o mũthenya. Those offtakes have been done, and you witnessed one was commissioned by His Excellency the President. In Kiambu, we've made various offtakes, especially around one towards Ruiru. The other one is in Kiambu and onwards towards the Runda area, which will be serving the Kiambu communities of, and serving them with about 10,000 cubic meters per day. Korir augĩte ona gũtuĩka tabarĩra ĩno ndĩkũhukia thĩna wa maĩ Nairobi kaimana, thirikari nĩ ĩrambĩka tabarĩra ingĩ nĩguo kũninĩra mũingĩ nyota. Kwĩ project nyingĩ mũno ministry ĩnacio cia kũgeria gũteithĩrĩria atĩ andũ othe nĩ maheo maĩ kana me Kiambu kana me Machakos, na ciĩkuo. Ĩmwe nĩ damu ta ya Maragwa, ĩyo nayo ĩ mũbango-inĩ. Kũrĩ project ingĩ ta Ruiru Dam, onacio ci mũbango-inĩ. Kũrĩ ingĩ ciĩtagwo Kamĩtĩ na Gatamayo, icio ciothe nĩ project iria ciothe nĩguo andũ othe arĩa o harĩa andũ arĩ makorwo mena maĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Athi Water Engineer Joseph Kamau na mũrũgamĩrĩri wa bodi ya Athi Charles Karondo makĩoneka gũkenio nĩ kũrĩka gwa tabarĩra ĩno na njĩra nene, ĩndĩ makahoya ũramati mwega wayo nĩguo ĩtuĩke ya kĩguni kũrĩ mũingĩ. Tondũ nĩ tũmĩkĩte application kũrĩ WASREB ya kũ request, tondũ infrastructure ĩno nĩ infrastructure ya national government, na nĩ mũĩ maĩ ma Ndaka-inĩ makoretwo makĩmanagwo nĩ Nairobi Water, na nĩguo gũgĩkoretwo na haro igĩkoretwo haha Murang'a. Twehoya application ĩyo ĩ fast trackwo nĩguo maĩ maya, tondũ nĩ maĩ marakata cross counties 3 ona 4, tondũ kũrĩ andũ a Kajiado makinyagĩrwo nĩ maĩ mau, makorwo makĩmanagwo nĩ Athi Water, nĩguo tũkarora maĩ marĩa tũraheana nĩ maĩ maigana atĩa, nao Nairobi Water metĩkĩre tũ collaborate maĩ marĩa makoretwo makĩũra. Nĩ tabarĩra yambĩkirwo arĩ kĩoneki gĩa kũhukia thĩna wa maĩ Nairobi na icigĩrĩra ciaguo mbere ya mwaka-inĩ wa 2035, waki ũrĩa ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa kuma Faranja, bengi ya thĩ o ũndũ ũmwe na thirikari ya Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkiria oro hanini na riboti ĩyo ya Matthew, wona twacokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũrĩ namo metha-inĩ itũ ya mathako. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. That is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na rĩu reke tũrike mbĩtĩka iharo-inĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa Murang'a Seal ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Extreme Sport Hussein Mohamed nĩorĩtie ithurano cia kĩama gĩa FKF kĩharĩrĩrio na njĩra ya ũma na waragania. Hussein aikirie rĩtana rĩrĩ akĩrugũria kambĩini yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president wa kĩama gĩkĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi aratarĩria. Thikũ nini tu thutha wa kwanĩrĩrwo mĩbango ya gũtabanio kwa ithurano cia kĩama kĩa FKF, ahĩtahĩtanĩri a gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria ũmũthĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa Murang'a Seal Hussein Mohamed. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ Hussein gũkorwo agĩetha ũtongoria wa kĩama gĩkĩ thutha wa igeria rĩake mĩaka 13 mĩhĩtũku kũringa ihiga. Our access to young and hungry talent, rudely and arrogantly interrupted, has hampered Kenya's football socio-economic benefits over the last 10 years. Bad governance, corruption, especially intimidation. Hussein augĩte mwaka ũyũ manifesto yake ĩgũkorwo na itugĩ ithano iria nĩ hamwe na ũkũria wa mũbira matũũra-inĩ, ũkũria wa mũbira makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ, waki wa iharo guothe bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri na thirikari nene na thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ akuruhania anyiti itemi othe sekta-inĩ ĩno. I am here to tell you that we can take our football to greater heights. We can transform our football into a viable and sustainable social economic pillar for our country. In order to achieve this, we must bravely address the ills that have bedeviled our beloved sport. Ni wakati tupambane na hizi shida zote. Akĩhũthĩra uge wa a fresh start, Hussein oho nĩeranĩire gũkuruhania athaki a hau kabere ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũbira na gũtigĩrĩra nĩ gwakorwo na waragania mahũthĩra-inĩ ma kĩgĩna kĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩthukagĩrwo nĩ FIFA ũndũ ũmwe na thirikari ya bũrũri. My administration will embark on infrastructural development strategy, and this drive will start at the grassroots. It is in this light that I propose that we have at least 2 or 3 eco-friendly 5,000 and 10,000 seater stadiums in each county to start with. And I am very aware that we as the football fraternity cannot achieve these targets on our own. This shall inevitably mean that we must, and I repeat, we must restructure how national leagues are run and governed. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ, mwandĩki mũnene wa ihinda wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar augire mũbira wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũhagũkĩte kwa ihinda na no mũhaka kũgĩe na mogarũrũku angĩkorwo Kenya ĩna matanya ma kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027 ũndũ ũmwe na kũnyita itemi ngucanio-inĩ cia kĩmabũrũri. But we need soccer development programs. Timothy Kubune alisema we need sustainable programs. Sustainability can only come when there is a working nexus between the Football Federation, FKF, and government, so that there is an injection of resources and collective vision to develop football. Ithurano ici itanyĩtwo gũtabanio mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ, na ingĩaga gũtabanio Kenya no ĩkorwo ĩgĩkora hatĩka-inĩ ya kũrũgamio rĩngĩ nĩ FIFA. A fresh start is what we need in Kenyan football. I am here to say that Hussein Mohammed is the right candidate for the job. Nimeona SG wa UDA hapa. Mimi najua unaongea na rais kila siku. Ambia William Samoei Ruto, sisi tumechoka na hii maneno. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka Bi. Thank you. Na rĩu Andrew Kipto Alamisi nĩahotanĩire Kenya ngoga ya mbere ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 rĩa anake a thĩ wa mĩaka 20 mahenya-inĩ marĩa marathiĩ na mbere ma thĩ ma anake na airĩtu mũciĩ-inĩ mũnene wa Lima bũrũri-inĩ wa Peru. Alamisi arahotanire ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra ndagĩka 13 sekondi 41.14 mbere ya Abdisa Faisa wa Ethiopia na Kenneth Kiprop wa Uganda arĩa mararĩkirie marĩ namba 2 na 3 gũkũ nake Mũkenya Ishmael Kipkirui akĩrĩkia arĩ wa kana. Mwena-inĩ wa airĩtu Mercy Chepkemoi ararĩkirie arĩ wa kana ihenya-inĩ rĩrĩ akĩrũmĩrĩrwo nĩ Sheila Jebet o wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Nataka nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Wamenisaidia, nimecompete kwa World Athletics. Na pia nataka nimshukuru coach pamoja na my manager. Coach ni Eric Kogo, manager ni Leroy kutoka South Africa. Nawashukuru sana. Na pia nawashukuru coaches kutoka Team Kenya. Training imekuwa sawa kwa camp, chakula imekuwa sawa, wametulinda vizuri. Nataka nimshukuru kwa hiyo. Na njorua cia rigi nene ya bũrũri ya airĩtu WPL Kenya Police Bullets magakorwo magĩetha mweke wa gũkorwo marĩ kĩrabu gĩa kerĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũgwata tigiti wa ngucanio cia CAF Women's Champions League rĩrĩa magacemania na timu ya CBE kuma bũrũri wa Ethiopia ngucanio-inĩ ya final ya gĩkombe gĩa CECAFA mwena wa airĩtu mũthenya wa rũciũ. Tangu tufike Ethiopia, kambi yetu imekuwa poa. Tumekuwa ready for all matches. Tulikuwa tuna take one match at a time and kila mechi ilikuwa ni kama fainali kwetu, so tumefurahia kufika fainali na tuko na imani that tunaenda kushinda na kurudi na kikombe nyumbani. Kwanza nashukuru Mungu tumefika fainali. Hatukuwa na mwanzo mzuri kwa tournament. Wasichana walikuwa na uoga, wengi wao hawajacheza hapa, kulikuwa na pressure kidogo, ile tu wamejipa, si kutoka kwetu, lakini ama saa zingine inaitwa pressure ya stage, na tunafurahia sana kuwa tuko kwa fainali wakati huu na mechi zetu zimeenda zikiwa na improvement. Na riboti icio cia mathako nicio igũtũtũhingĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, na handũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩai na ũtukũ mwega. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Mawagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.